Anyita. Tani niki kurathie na. Karuge kagwate. Nyita uguo nyite. Muci uyu ri nikuo my cousin aruta wira. Tunamurika ngiti ino. Kwa Brandon. Wanyita. Brandon Karanja. Nikuo aruta wira guku. Wanyita. No aramwandikite agithie akiendia iria rucio mwandikwo mwanake ucio Francis Gicini Muthoni wanyita agithie na iria kwi Friday agithie akiendia iria lita cigana 5 acoka muciiri okie na kibuyu KMT aya makiuga atiriri ati iria riu ritina kinya Saturday hwaini ri ni twatirie na Francis riu ucio Gicini ucio riu murage wanyita tugitinda nake ngimuhe ngirathi cigana 2 cia muratina oka guku ri guku riu aruta wira guku ri mokine makimuhura bara njoru muno macoka makimuruta haha nona ha ino ni thakame yake nona thakame ino neno wanyita makimukururia no atisho ici marageria kumuhura nacio guku tutikone nona ona ungienda mbica ciake ri agwite haha ri to ni ndamuoire ri Sunday rucini no yo mutungatiri ri to nyebeno ni amutungatiri ucio retwo pastor ucio ri ino ri amutagararire haha agithie kanitha kuhunjia no wanyita i na hindi yo ri ni gwatwikire ni aigaga atiriri nie mutikahure ringi rekei tumwethere mbeca wanyita no mamurikia kumuhura mamurehire ona tukimwana brother yake reke nguonie mbica no by the way ithu ni kihoto gitu tule tutire no ndungi kihoto kia mwana witu Francis Gicini maitho tumenye kihoto kiake maramuragiire ki why na ndakuhe maritwa makwa in fact na tuli aingi haha tuli aingi yes wa Mose uga kaundu uga tukeni ndirakeria ndi wika oyo akwa ne mukwenda mbica ciake haha bara haha ona ona mbica ni haha ona mamuhura mamutaire haha tukiri haha turarara haha wanyita kinya tuone kihoto na tutirakiherera riu wakwire muthenya ucio kana akwire mothe arakwire ira nikuhurwo mutwe thibitari twakimuturirie thibitari Sunday akiregwo gatundu ri thika araregwo Kenyatta nikuo arakwire aya no horo ucio ndikwaria ringi reka nyamu kau muthuri sorry geko kare sticker ithuiri twi haha tukietha kihoto kia mwana witu na wambere twambe tucokerie thirikari ngatho tondu ni yahiuha korwo ndi na hiuha maundu maria mangioneka guku mangioneka manene moru no ni twakena tondu ni manyitwo aria maratuika nio mekire ndeto iyo ni manyitwo nyina na mwanake na mutumia wa muruwe na turahoya kihoto kia mwana kioneke kia Gicini kioneke tondu gutiri hindi ungihura mundu umuikie nja waku wa gate no muigire na nguo ciake ucoke ukinya kibande gutiri kindu kironeka na tena ona guthukia muno Brandon ahurira thimu Brandon wa event anjira we ndangirugama aige ati murwa nyina ndekire oguo na niwe waigana kanua gake na kihoto kiake Brandon arenda kihoto kia mwitu tondu nake ndoi kana murwa nyina noke mamuhure uguo marahurire mwitu no na tondu maramuhurire iria tiriao iria ni ria Brandon maramuhura niki ati ni undu wa kwendia iria ati endirie iria ati akinyua maraiga kunyua matiraiga kwa gutwara kunyua no ona korwo no kunyua kana guitika ri no tathia ng'ombe kaita iria na gutiri mundu mutari mwihia sincerely
Diki twethe ikihoto, diki twethe kihoto. Na nini ndakena tondu ni na nini ndamagiria matigeke uru. Ko andu nimekwendaga gwika uru na ni manjigua. No kihoto kia mwana tondu ucio ni ta muthuri wakwa. By the way ni muthuri wakwa twenda matuitwo muthuri mundu mwe na muthuri wakwa. Uguo ndiraigua ruo. Na Kenyatta thaa ici na arĩa Kenyatta maratura meno nĩ 613 na thimũ ĩ haha no mũngĩenda ndĩmwĩre nĩguo maraiga rĩu rĩ bill na nĩ thikũ cigana thikũ 2 na bado tũtirĩ maũndũ mangĩ megwĩka atĩa megũthiĩ tũtirĩ tũkuona atĩa ithuĩ kĩhoto kĩa mwana witũ kĩoneke na nĩguo no wendo wa itũũra rĩrĩ ũcoke tondu rĩrĩ pastor agĩrĩirwo nĩ gũtongoria ndungata ciake wega no ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ ta marĩkũ ta maũndũ ta mau na no korwo nĩ ekaga gũtwo nĩ kwatuĩka nĩ ekaga ũguo rĩ nĩ atige nĩ mũnyite nĩ atige gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhia na gũtirĩ mũndũ ũtaheraga mbere ya Ngai koguo amenye nĩ ahĩtĩtie na ahere na kĩhoto kĩa mũitũ nakĩo kĩonekere handũ harĩkũ tũmwĩtaga mũitũ tondu kĩrĩa ekire rĩ nĩ aiguĩkaga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũitũ ndathiaga ngagĩra mahuti ma ng'ombe ngarehera ng'ombe we atũrĩte ũguo na ndaigaga nĩ mũitũ tondu ndaigaga kĩndũ kĩa mũndũ ona ndarĩ aiya koguo rĩtwa rĩu no rĩo angĩbĩki eke atĩa eite na korwo nĩ nickname na nĩ etuire ekahĩ kanini atarĩ mũruu koguo gwĩtwo mũitũ rĩ ti gũtuĩka nĩ mũitũ etagwo Alphonse Gĩcini nĩ Francis Gĩcini nĩguo etagwo wĩna namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩenda Akenya mamũnyitĩrĩre nayo racu nĩ ana yaku 0741 ũkoheane haha ũguo yakwa ini ile andũ magũikia kĩndũ 0741 484 393 nĩ ambia tũkwenda mamu wao to mamu wao thicide oneka tũndũ thibitarĩ o mamu wa mwanake nyina wa mwanake tũkĩheane arĩo na akoragwo disable tata nyimbo ya tata nyina iharo thimu ya tata wĩnayo tata Muthoni namba yake nĩ rendekana haha nĩgetha ikĩrio kĩndũ tũrute mũitũ boss kĩrĩa heane yakwa haya 0727 297 650 27 297 650 ndĩkuma rĩtwa na ũmwe wa mbũi wa Ndotono sawa nakĩũria thank you twakena ndaiguire na nĩ ndokire ihenya inene mũno tondu mwana nĩ mwana gũtirĩ mũndũ ũtaiguaga ruo rwa mwana mũthuri mũtumia rũu nĩ ruo rũnene mũno na mũndũ kũngĩgakinya mũndũ no mũkinye handũ mũhũre mũndũ ona mwana waku kana mũrũ wa nyũkwa ũbatie aremwo nĩ kũruta wĩra kana nĩ kũmwandĩka ũmwandĩkĩte kana ũmũheaga mbeca cigana rĩ ikarai thĩ mwarie kũngĩrema rĩ mwĩtĩrei andũ ao muge atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twaremwo nĩ mũndũ ũyũ tondũ twamũne iria arathiĩ akendia iria akanyua no rĩu tũiga atĩrĩrĩ muci ũyũ nĩ tũmwĩte ndakanacoke muci ũyũ rĩngĩ mwana witũ tũmuoe twĩke atĩa tũthiĩ nake no rĩu rĩ kũhũra mwana mũgacoka mũkamumĩria nja ya gate mũgatiga nĩ akua mũgacoka mũkoya nguo ciake mũgaciga haha rĩu nĩ kuonania mwendire icio nĩcio nguo twamũkorire haha akomete haha ahũrĩtwo mĩtĩ gũkũ mũtwe aimbĩte nginya agatahĩka gĩtheri gĩa thakame rĩu nĩguo ndamerire atĩrĩ rĩu ngĩra thigari atĩrĩ nginyagia na haha nĩ tũtigai kwĩrorera mũndũ ũyũ tũhonokie kamuoyo gaka mũndũ tũtware thibitarĩ nĩguo twekire tũkĩcaria mũrũ wa nyina na akĩmũiyĩra nginya haha rĩu rĩ ndagĩka ĩno rĩu twakira twaigua mũitũ ndarĩ ho rĩ twaiga atĩrĩrĩ nĩ nginya twethe kĩhoto gitũ tondu kaũndũ itũũra rĩtienjagwo irima iriku na kaũndũ kanini nĩko gakarehe ũndũ mũnene gũkarigwo atĩrĩrĩ ona pastor ũyũ makĩrĩthĩ menaguo rĩ matiraruta wĩra wa Ngai ũrĩa kwagĩrĩire ndĩmarĩrie na ndĩmere wega ma ona kaba mũndũ ũrĩa ũteyohaga kana agathiĩ kanitha-inĩ gũthiĩ kũheana akarĩithie ng'ondu cia andũ no ekĩrĩtwo kareo ya kũmũgemia na kũneo aneagwo mũhothi agekĩra nda yake na gwake athondeke mũciĩ koyo ya mahiga na whatever mũrimũ ũrĩa wathĩnirie ngoro yakwa na marĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ meka gĩko kĩu rĩ magararire thakame ya mwana ũyũ magĩkĩra nguo makĩhaica nduthi magĩthiĩ kanitha kũhunjia na kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ abohĩte ĩyo eremetwo rĩ ĩyo nĩyo ĩna bata gũkĩra ĩyo ĩ muoyo tondũ Jesu Kristo arĩraigire indo icokanĩrĩrio rĩ oigire atĩrĩrĩ masikinyia rĩ moigire mũnene kũrĩ ĩmwe yaremera gĩthaka nĩ yaremwo nĩ gũthiĩ amerire atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo ndĩna bata nayo ya mbegĩ no rĩu ũyũ mũhunjia rĩ
na ahunjia matige guthukaniria ritwa please. Ni kuri ahunjia meitiriirio maguta ti matawa. Mumenyerere muno muno okorwo ni uhunjagio na ni no hunjie ndina roho wa ungai tondu utonya thiini tondu Ngai agutua riri ndungata ya kureithia areithi. Uguo ti mundu ti guthoma thomagira uhonokio kana kuhunjia. Waria na mwathani waku ugere Ngai nie ni ngwitikira gukureithia ng'ondu. Ngai ni akuheaga hinya no kahota gutwarithia ng'ondu cia Ngai uria Ngai enda. No aya ari please ndamuthaitha ahunjia. Taru kwi muhunjia turonire news-ini atuika ati ni oete mutumia wake meguku kanitha ri ararutire kahiu kirikaniro-ini tarona ni kirikaniro uhoro wa Ngai uria muhetwo nigetha muthomagire andu murute aria me ukombo-ini muhote kumacokia wega-ini wa mwathani. Aroire kahiu aratheca mundurume ucio arakuire ki riu ciiko ici ri utiganu wa icio ni uriku seriously. Riu nie no ndigiki kiumire na kuu hurwo githemba kiu kana mwana wakwa kana muru wa maitu no tondu kiugo kia Ngai kiuga thakame ya mundu tondu ndigaitika thi ta ya nyamu ri ona nguku ndubati kuragira mundu. Ungiuragira mundu nguku ucio ukoragwa iki na tiriri andu maruaga andu riu ni magire nogi mundu ahuthagira kihoto haria kiri tondu ko ni moire kihoto matingiakinyire kuraga mwana ucio witu. Riu muitu ri tugacoka kumuona ri ona hana uguo akioneka tatari kiene ni mwana muciare ni nyina na nyina akiraga uguo agakoma etoro akaga toro akoria mwana waku eku. Ngai murangire thutha wa kurangirwo ni Ngai ri pastor ucio hetwo wira wa Ngai ri niwe wa muigaha twoka tweyoera kiimba ndakinyia hau ndinako. Thank you. Walio hanini horo wigie mwitu. Okay. Sabina marito. Ti marito mandu. Nditagwo ikare uguo tu. Haya ni aje mwitu ali kazi ni ya komani. Alifanya vibaya bana. Vibaya sana. Wanafaa ku fucked up. Niulize swali basi. Butu eleze nini ili happen? Ili happen vile nilikuwa mlevi hapo hivyo usiku. Siku wa manane tukapata hapa msee amededi hapa bana. Siku dedi alikuwa hai lakini alikuwa amededi tayari. Alafu sasa na ni kazi ni yangu sasa ndio nasema hivyo. Niulize nyingine. Teke bana. Sasa akili inaenda haraka. Unaweza ambiaje gava? Gava? We! Watu wachunguze bana. Hakuna mapasta huku, ni maumbwa. Sawa. Nisaidie na hiyo.